Aikari a itura ria Githurai 45 marokire gwitika rucini rwa umuthi thutha wa uhoro gutherema ati kuri ndereba wa ngari urateire mwerekera na kuingira ndemu-ini ino utuku wa gukia umuthi. Mihang'o ya gucaria miri icokire kugaruruka na gutuika ngahiha gatagati ka maabitha a borithi na muingi uria uma na matukuya ukimenereria maabitha aya na kuga ni magondereire wira-ini wao kuona nio megubatie gukorwo maria mbere gucaria miri ya aria marakwirire mutino-ini uyu. Kwa ihinda ria mathaa mana kana mathaa matatu muhatikano wa ngari uthararirie mihang'o yothe barabara-ini ino o nginyagia maabitha a borithi kuingirira na gutitimura muingi uria ukuhingiriirie mihang'o eno guthie na mbere. O mundu aigirira ndira ciande magithara kuona gutiuma gutheke aria angi makimemania na maabitha a borithi na guikia mahiga nyuguto. Ona kuhanura uguo mihang'o ya gucaria miri ni cokire yacokereria gikundi kia mbeu njithi kuma itura riri makirutira kuingira ndemu-ini ino na gucaria miri makiria. Kwa nginyanagia hau ni turutite andu eri na no turaigua kuri ona andu angi kuu thiini. Sisi kama wajamaa wa mtaani tukajitolea tukashikana tukakuja kuwasaidia. Patrick Waruru ni umwe wa athii aria marari ngari-ini ino agitariria uria mutino uyu urahanikire. Ndwira ihurire andu 19 na kurana atumia marana ciana irambiriria rugendo no ni irahanyukire muno twi thiine tondu igikira rui ruru rwa Githurai ngari iyo irari ihenya riuru nirio irakorire pick up haha mbere irageria kume overtake iramiringa na thutha iyo riu niyo iratumire ngari ino lose control na ambiririe ku fly ringa pavement iroka kavara gaka iraringa pavement iyo egera fly riu iraharurukira guku iroka nginya rui thiini. Ona kuhanora uguo Waruru arahonokire gikuo ciarera thutha wa kuhota gwithara. Nie ndakunda mai uguo reke njuge kiungai ni ndirahingurire maitho to ni ndirageretie kung'ang'ana murango urarema riu ndiraikara uguo baadaye nikafungua macho nikaona mlango uko na kamwanya kadogo ndio nilifungua nikang'ang'ana ukafunguka. Kurerikana matatu ino ya athii 14 irakuite makiria ya athii 18 na iratwarithagio na thibidi ya iguru riria ndereba arateire mwerekera o nginyagia ndemu-ini ino iria iri makinya manini tu kuma barabara nene ya Thika. Maabitha a borithi ni marahotire kuhonokia andu atari hwai wa ira oro undu umwe na kuruta matigari ma ngari ino. Hadini Hakameme TV, Jitagwo Ngina wa Waduro.